Atia atia. Ah. Ayaya. Etagwo John D kana John D Matthew Irasko. wa kameme kayũ ka mũingĩ. Oh yes. Na no ũkorwo he mũgambo waigua ĩ. Ĩĩ. Ĩrĩagwo Ĩĩ. Yakĩgoe kiugo gĩkũrangagĩre nĩo ndakũikia moigire maraya ma taũni oro ndarĩ kĩrimũ mũnyendi ũngĩthire gũkĩe na one gwitũ ndũkaigua kwĩ ngũĩ menyerera mũrimũ ũyũ amenye menye na ũyũ wa curucuru nĩwe ĩratũma mĩciĩ haragane. Atĩ. Oh yes. Ah, himself. Himself. Egũkũ. Ndani ya nyumba. Akĩenda kũraga mũka sweetie anakĩgera-inĩ atindaga mbũrũ itũra ndũmatikenagĩra hĩndĩ ĩrĩa mũraiguithania sweetie nĩ ũndũ wa menyemenye nĩ ũndũ wa curucuru Goka. Ndarora wone rĩu mũciĩ wao nĩ waraganire. Ah. Oh yes. Twĩ nake gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Live moja kwa moja. John D Matthew. Mwenyewe the legend. Tũkĩgangara ngetwo Bolcha Gathaia Tennis. Getagwo Sek Jen Ngoni wa Thũita. Good afternoon. Good afternoon to you. Oh yes. Old School Thursday. Yani. Ah, ithe wa Shiko, Yes, wĩ mwega. niĩ ndĩ mwega mũno. Ũhoro wa matukũ maingĩ. Niĩ ndĩrĩ oho. Ĩĩ. Mwathani nĩ anangĩrĩte. Tũtirĩ twatigana na mũthuri ũcio na nĩ ndĩmwenda. Ĩĩ. Ah, nĩ ũndũ mwega. Karibu gwa kameme. Yes. Gũkũ tũtingĩgwĩta mũgeni tondũ ũkĩrĩ mũrata wa mũciĩ ũyũ. Yes. Mũrata wa mũciĩ ũyũ kuma harĩa wambĩrĩirie Ĩĩ. Ĩĩ. nĩguo ũnginyĩtie hau. Karibu sana. No, ona ithuĩ tuoka twa gũkorwo gũkũ na nĩ njĩraga gathaia nĩ gathaia ndĩmwĩraga tondũ nĩ woka rĩ nĩ weka wega. Eh, ndũĩ ndĩmwĩraga nĩ ũgwetaga nyĩmbo-inĩ akauga nĩ maheni ha auga ngonie na nĩ ndĩmwĩraga rĩu mũkonfamĩre augaga ngonie. Rĩu ona rũu rũngĩ rũroka rĩ rũkuma na marĩtwa ndũĩ Yes. Ĩĩ. nĩgetha at least tũgakĩmenyekaga tũrĩ o kuo. Ah, JKA iko wima. Au tuko wima. Sana. Ĩĩ. Kabisa. Oh yes. Ah, thank you mũno. Twacemania na John D agĩthiĩ gwa Kameme TV. Twamwĩra mbaũke. Kagũkũ mũciĩ gera mũciĩ. Ndĩ ũtarambata TV. Wa mũciĩ wa ndũgũndũĩtũ kaguo. Ĩni. Indo ĩ fourth floor. Oh yes. Radio ĩ first floor. Ĩĩ. Wamũhĩta. Nĩguo. Na rĩu John tũtanathiĩ mũno rĩ Yeah. he kaũndũ tũtindaga tũkĩũrania na ngoni na nĩ wega nĩ wega rĩu ũgĩtwĩre tũrĩ haha tũrĩ ithuerĩ. Ũkĩanjia kũina mĩaka ya 80s rĩ na nĩwe gũtũ confirm wanjire kũina 80 k rĩ nĩ wainaga na wana rwengo? Ah, niĩ ndambĩrĩirie kũina mwaka wa 1987 87. ndĩrĩ o wiki. Kĩrĩa kĩatũmĩte andũ moige nĩ ndĩraina na John Disho rĩ nĩ mĩgambo yahananire tondũ backups ciakwa mũndũ ũrĩa wandeithirie mũno ngĩingĩra industry-inĩ nĩ Joseph Wamũmbe na Timo na Mbũrũ na no mainithagia John Disho vocals, lead vocals. Ũguo nĩ twathire ũguo tũkĩhanana ta mũgambo ũkũhanana na ndainithirio nĩ Thomas Kimani na nĩwe warĩ main co-singer wa John Disho. Rĩu andũ makiuga maendia ndukũ nĩ rwĩmbo rwa Disho. Na tũkĩgiana mũno na kĩũndũ kĩu na gĩkunĩkĩka mũno. O ndathiĩ handũ ngerwo nĩ John Disho na ndarũgũma rĩtwa Demethiũ. Ningĩ ndũĩ rĩu ndagĩũkĩte na ũthũngũ mũingĩ wa kwĩĩta John D. Gũkũ ndamenyaga nĩkĩ kĩu. But after ndawini Singer of the Year 1999 rĩtwa rĩakwa rĩu rĩgĩ separate na rĩa Disho. Oh, now we know. Yeah. Oh yes. Ate. Ndianduko ĩ maĩ ndianduko maĩ ndiandoire ngũmicaga we Ngai wandunyire nduko ĩti ũhoro we Ngai wandunyire nduko ĩti ũhoro Koro kũu wathire nduko nĩ Mombasa niĩ ndigĩgatĩra njũkaga ĩkorwo Nĩgũtũma gwairũa ndatũma ĩkorwo ĩ, nĩgũtũma gwairũa ndatũma. Twathiaga gatanga mũkũrwe kũna ciari, kĩrĩcimasi tũkenanĩre mũtino, gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra mũtino ũyũ, gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra. Ngari wĩiti cia mana itiokekaga, twakinya Rĩmuru karĩme nĩ ngari itũ, ĩkĩgariũka maita matatũ, oi arata, ĩkĩgariũka maita matatũ. Ah, nĩ ũcio. John de Matthew. Ndaina mũgambo ũcio tondũ wa rĩrĩ, andũ aingĩ nowadays matimenyaga nĩ niĩ ndĩinagĩra mĩgambo yothe. Nĩkĩo nda opt kũina mũgambo ũcio wa thĩ nĩgetha makamenyaga no niĩ. Haiya, nĩwe wĩkagĩrĩra mĩgambo yothe. Ĩyo nĩ ĩtagwo harmony. Ĩĩ nĩ niĩ thiaga na tracks, ngekĩra main, ngacokera ĩyo ĩngĩ main, ngacokera main ya gatatũ, ngeĩkĩrĩra harmony. Kĩu nĩ kĩheo. Okay. All right. Now we know. Now we know. Ah, my. Na rĩu ithe wa Shikũ rĩ, Yeah. watũranjirie kũina mwaka wa 87, ũguo wĩna mĩaka ta 32 ũguo ũini-inĩ. Na mĩaka icio 3 decades gũkorwo wĩ ũini-inĩ, ti kaũndũ kanini. Hihi kũringana na matukũ macio mothe ũikarĩte ũini-inĩ rĩ, nĩkĩ ũngiuga nĩ thiri yaku ya gũkorwo ũhotete gũ sustain ũini mĩaka ĩyo 32 rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Gũtirĩ thiri ngoragwo nayo. Maũndũ macio mothe nĩ ma mwene Nyaga. No ngĩaria mwena wa effort yakwa, nĩ wega mũno mũgambo waku. Ona mũndũ atambĩte kũigua gũkuona kana kũigua nĩkĩ kĩraina, agakoragwo nĩ aigua identity ĩyo nĩ ya Demethi. Nĩ wega ona ngita yaku ĩkĩanjia, ũkaigua mũndũ nĩ akoragwo agĩeterera. Sound yaku ĩkorwo ĩ unique. Ĩĩ nĩ ekũigua cama cama kana ceia. Rĩu identity ĩyo rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ very important. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩmenyerera mũno mũtungĩre-inĩ, ndũgakorwo ũkĩaria maũndũ matangĩteithia mũingĩ. Rĩu ũgagĩtunga nyĩmbo njega. Na composition ndĩ cukuru ndarĩ tiki. Warĩ sawa. Correct. Niĩ ndacoka thĩ wa 90. Okay. That we agree. Aha. Gũkũ nĩ gwa Kameme ũkĩgangara thaa 9 na ndagĩka 34. Na ithe wa Shikũ twĩ nake John D Matthew. Himself. Eni. Ũtanamba kũmũrekereria thiĩ TV rĩ, Oh yes. kĩambe atũhutĩrie rũrũ hani. Kindago. Gwĩtĩkĩra ngaigua niĩ ndingĩhota ĩ, nĩ mũthenya ũmwe wa thabatũ nĩtakariganĩrwo, ũrĩa baba ũyũ anjĩrire nĩ njohe mburungo ĩ, na gwake ndikanaturie ona kĩeha ndingĩona, na gwake ndikanaturie ona kĩeha ndingĩona. Maitũ mũthoni athire na nduma aingatwo nĩ baba ĩ, thĩ kĩroko ngũkũ ya mbere tũkĩrwo tumagare, niĩ hana ta o mũkũrũ ngĩritĩrĩria mũciĩ, ndorekana kwĩ mũthĩ ũgakĩa maitũ oime na thome, ndorekana kwĩ mũthĩ ũgakĩa maitũ oime na thome. Ayaya. Waka waka. Rĩu ici ngera igĩ nyingĩ nĩ kũrĩa Embu mũthenya wa Saturday na Sunday. Oh yes. Na nĩ John D Matthew Mashinani live. Na no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, ithe wa Shikũ, weciririe atĩa gũthondeka ũhoro wa gũkorwo ũkĩũrũra gũthiaga mashinani counties? Ndambire ngĩona bũrũri witũ wambĩrĩria kũgĩa ma hiccups ma rĩrĩ, andũ matira concentrate na wĩra ũrĩa ũrarutwo, mara concentrate na maũndũ ma nũ ũgatongoria 2022. Ngĩona thiĩ kũrĩ andũ aitũ, ndĩmere mahorere, twambe tũrute wĩra. Na ngona maũndũ macio nĩ megũtũma bũrũri ũgĩe na mathĩngĩthĩngĩ maingĩ, tondũ wagĩkĩaria ũgacokerio nĩ ũyũ, waria ũgacokerio nĩ ũyũ. Rĩu ngĩona ta gũkwambĩrĩria kũgĩa ma tensions. Ngĩona thiĩ ngĩaragĩria andũ aitũ, ndĩmere mahorere, meterere mũgathe Uhuru amarutĩre wĩra, makamũnegenagia nĩ ũndũ wa ũrĩa atekĩte. Na nĩkĩo intention yakwa nĩ kũhunjia thayũ na kũhorera. Ũndũ ũcio ũngĩ, ngĩona anake aitũ nĩ maroragana mũno na airĩtu, ũkaigua mwanake nĩ oragire Mũirĩtu, mũirĩtu nĩ oraga mwanake, mũthuri nĩ oraga mũtumia na kĩrĩa. Ngĩona he kĩndũ tũraga ithuĩ mũno andũ a nyũmba itũ, kiugo gĩtagwo wendo. Thaa ici Dennis na Ngoni nĩ athuri atare mũno agĩkorwo mũndũ angiuma mũciĩ kana aingĩre mũciĩ ere mũtumia wake "I love you", kana mũgĩtigana ũmwĩre "I love you". Ciana ciaga kũigua sentence kau, nĩ makũraga matoĩ kana nĩ mwendaine kana mũtiendaine. Nĩ ndĩrenda kũringĩrĩria athuri aitũ onao metĩkĩre kwĩraga mũtumia "Nĩ ngwendete", akaigua e mũciĩ, nake mũtumia amenye ku embrace mũthuri wake na akamwĩra "Nĩ ngwendete". Tũrore kana nĩ tũgũcokia wendo mũciĩ na tũcoke na mũciĩ. Ikinya rĩu rĩngĩ, niĩ nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria gũteithia youth, to tũmerage atĩ kaci iko na gũtirĩ mawĩra. Ta rĩu twathiĩ Embu na inyuĩ, ngurubu ĩrĩa tũgakora ĩigĩte wega mũno, ĩrĩa tũkonio nĩ waziri ũrĩa ũrũgamĩrĩire ikundi, nĩ tũkamahe macini ya gũtũrĩkithia njui, ya njui 500, na nĩ tũmahoire kũrĩ arata irio cia chickmas cia mbere, tũkamahoera gwĩ kambuni ĩtagwo County Feeds, na ĩgetĩkĩra kũmahe cia kwambĩrĩria ka pick up ĩmwe nginya rĩrĩa njui icio cigũtuĩka nĩ ciambĩrĩria kũrĩa irio cia mũthemba ũcio ũngĩ. Gĩtũmi gĩa twĩke ũguo nĩ tondũ hĩndĩ ciothe tũreka harambĩ cia mĩrimũ, na ti atĩ nĩ andũ aingĩ mũno, ti mĩciĩ mĩingĩ ĩngĩremwo nĩ kũrĩha NHIF ciringi 500 mweri, no ũngĩkorwo na ngũkũ ĩmwe, itumbĩ rĩmwe rĩtikiuma ciringi 20. NHIF githĩ ciringi 16 mũthenya ũmwe? Nĩma. Nĩwona itumbĩ rĩmwe, handũ ha kũrĩgũtha ũnyue, no ũrĩtware nduka-inĩ, ũrĩhe insurance ya gũkaba mũciĩ waku handũ ha ũgeka harambĩ na itumbĩ rĩu rĩmwe. Tũkĩaragia ũguo, tũkĩringagĩrĩria andũ aitũ mambĩrĩrie kwĩyaka, ona tũkĩrĩragĩra thirikari rĩ, twambe tũkorwo at least twĩteithĩtie ithuĩ enyewe. Ona ithuĩ no twĩhatũrĩte. Ĩni, twĩhatũrĩte hatĩka-inĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ. Rĩu maũndũ macio nĩmo focusĩte namo, na wĩra witũ ndũrĩ na siasa. Tũtirenda mũndũ ũkũrehe siasa. No kũhunjia thayũ na wendo. Hunjia thayũ na wendo, tondũ thayũ ũtarĩ kuo, mũtirĩ na bũrũri. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, maũndũ marĩa tũharĩrĩirie over the weekend kũrĩa Embu? Ah, twĩna kĩgwa mũthenya wa Saturday kũrĩa Isaac Walton. Kũhihwo mũrĩo. Ti gũkĩhihwo mũrĩo biũ. Oh, yes. Mana Jeff Njoroge. Machete. Njoroge. Na nĩ tũgakorwo na mũthuri wĩtagwo James Wahoma wa Maingĩ. Mingi mingi. Nake atũrehere melodies iria cia tene. Rĩu twatukania ũguo, kĩgwa nĩ njũĩ nĩ gĩgakorwo kĩna mũrĩo. Kĩhihĩke Andũ biũ. arĩa magakorwo kuo nĩ maramenya he kĩndũ rĩu tũkahiha wega. Oh, yes. Mũgoyo ya Demetri na Wahome githĩ ti njega? Nĩ Nĩ biũ. horeru. Aya, mũthenya wa Sunday rĩ, tũgakorwo kũrĩa kĩwanja kĩa Embu Stadium. Tũgakorwo na Samido, Jose Gatutura, tũgakorwo na Muigai wa Njoroge, mũthuri mũrata wakwa mũno makĩria, tũgakorwo na Bahati, na mũthuri ũngĩ tũtĩanĩte mũno wĩtagwo Ben Githae, na Jane Muthoni, Joyce wa mama, he kamwana gakwa getagwo Ngaruiya Junior, ciugaga nĩ kũmũrera ndĩmũreraga, tũgakorwo nake mũthenya ũcio, na mũndũ wa Mwembu etagwo Newton Karish. Mwana No Mwembu. ndũĩ rĩu nĩ mheshimiwa. Ĩĩ, nĩ mheshimiwa. Rĩu nĩ mheshimiwa. Wagangara. Tũtigũtengũra. Ĩĩ. Wanagangara. Ya, rĩu nĩ kumia thaa 4 nginya rĩu mathaa marĩa andũ makenda. Harĩa mũndũ akanyotokera harĩa rwĩmbo. Mũndũ akanyotokera rwĩmbo. Nĩ twende twendete. Oh, yes. Ah, thank you so much, John Di Mathew. Ona no gwĩtĩkĩra kũingĩra kameme kau ka mũingĩ briefly on a very short notice. Actually, on a without notice. Oh, yes. Ona moka nginya na Joel Musembe. Yani yuko wima. Akwĩra. Na mũthuri ũgwĩtwo Maina Baba. Eh, Maina Baba. Mheshimiwa wa kũrĩa kwa Kamahũa. Oh, yes. Nĩendaga kũrũgama, ngĩmũkania, ngĩmwĩra ihinda ti ikinyu. Eterere. Twambe tũmũrugange. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Itafika tu. Itafika. Ah, thank you mũno, John D. Asanteni sana. Asante sana. Na tondũ nĩ twanyitanire na kameme rĩ, tũkoragwo twĩ hamwe na tũkũrĩte hamwe rĩ, ona mũthenya ũcio twĩna inyuĩ na Kameme TV. Ah, ũyũ nĩ mũciĩ, wĩragwo mũciĩ. Mũciĩ ndũhĩtũkagwo. Ĩĩ, nĩ wandũ gũkũ nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Na mũndũ ndariganagĩrwo nĩ harĩa aimire na mwakũrire nau. Oh, yes. Asante. Asante sana. Nĩ angĩ atũinĩra rĩrĩ atanathi ũgakora cikaraka tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo o hau tu, hecama mũno. Ĩĩ, oh yes. Ĩĩ. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane. Tũtũre thĩ ĩno nginya mĩaka ya Hapo mbonathi sasa. tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Oh yes, John de Matthew. Very well. Ndio huyo. Asante Yes. sana John D. Yeah. Kameme kau ka mũingĩ. Na no tũkĩendete nyĩmbo ciaku. Bute, Asante. bute, bute, Na bute. kameme karathimwo. Asante. Asante sana. Rathimo mũno na igongona rĩagĩre kũrĩa Embu. Tutakuja. Eni. Haya. Thank Oh, you. yes. Thaa 9 na ndagĩka 41.